Reuto twarakuna njira ĩmwe kwa mũtũnyitana mwandĩki twa mohoro wĩtwo Mbũgua Wanyo ikenegera tũcorere mbica yoria wa mbere gwatinda wakĩrĩ mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩkinyĩte ha gũkinya ndagĩka ĩno. Mbũgua angĩkorwo nĩ ũratũgio kuma gũkũ studio tũmenyithie mĩhang'o yo harĩa ĩkinyĩte gũkinya rĩu, na hihi tũtanyĩte gũkorwo tũkĩmenya mũhotani wa gĩturwa kĩu gũkinya thaa ta cigana ũguo. Nĩ thengio Mũriũki nĩ ndakunyita wega ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok, na mĩhang'o ya gũikia kura nĩ yanjĩrĩirie wega o mathaa ma thinacara, na gũkinyĩra thaa 11 itu ciothe nĩ kũhingĩtwo, na aikia kura ũrĩa ngugĩte hau kabere nĩ 429,452 na ituo cia gũikĩria kura nĩ ngũkwĩrĩte nĩ 52, na kura kũndũ guothe nĩ cikirio, no andũ arĩa mekwĩyumĩrĩtie nĩ andũ anini, na nĩ twatinda tũgĩthiũrũrũka ituo tũthire Orototo, twathiĩ Masikode, St Peter, nĩ tuonire turnout yuma nini, no kuma na thayũ tigo hanini kũndũ kuma na wagagu kũrĩa Masikode, thukuru-inĩ wa Masikode, kũrĩa andũ nĩkuo kũkĩrĩ na aikia kura aingĩ makĩria ma 8,000, St Peter kũrĩ na makĩria ma 5,000, na Lenana ĩrĩ na makĩria ma 3,000, na nĩkĩo wonire kũrĩa Masikode kwendete kuma wagagu hanini, no imwana iria cigũyũkĩte kwenda gũthararia, na mĩhang'o yothe nĩ hingirwo thaa 11 ũrĩa kũringana na mũbango ya ABC. Na rĩu ihinda rĩrĩ tũraria nawe ũtari wa kura no ũrathiĩ na mbere ituo-inĩ icio 52, na rĩu tũrĩ haha Masai Girls kũrĩa nĩkuo kura ciothe ikũrehwo na nĩkuo igũtarĩrwo, nĩkuo tallying center ĩrĩ, na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũrona gũtirĩ kũraingĩra kura ona irĩkũ, no nĩ tũkwendaga kũnyitanĩra na ũrĩa ũrũgamĩrĩire nĩwe Mbũgua wa Kuria agerie gũtwĩra kana kwĩna kura ciũkĩte na kana kũrĩ na ũndũ uyumĩririe ũrĩa ithuĩ tũtanamenya, na nĩtwenda kũnyitanĩra nake Kuria nĩgetha atwĩrethere ũrĩa gũkũhanaga Kuria, tondũ nĩ ũrũgamĩrĩire gĩthurano gĩkĩ kĩnini kĩa Narok rĩ, no twende gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũkũhanaga atĩa na kana kũrĩ na ũndũ ũkwĩyumĩrĩtie, ũcoke ũgĩtwĩre kana kura ciũkĩte kuma station icio. Thank you, Mbũgua. Nĩ twanjirie wĩikia kura wega ũmũthĩ tũrabangĩte ituo nĩcihingũririo kawaida thinacara, na nĩtũkoretwo twĩna mũthenya mwega tiga maũndũ marĩa mangĩkorwo ho matarĩ manene ũguo mahotire gũcontainwo nĩ security, na twathi na mbere. During the day gũtirĩ kituo twambire kũhinga nĩgetha twambe tũshughulikie maũndũ mangĩkorwo matagĩrĩire, na ituo ciothe nĩciacoka ciahingwo wega thaa 11, na riboti icio nĩ itũkinyĩire atĩ ituo nĩ ihingirwo ro wega na kura cianjia gũtarwo. Kwa kahinda gaka twĩna riboti atĩ ituo imwe nĩ cianjĩtie thabarĩ marorete gũkũ Masai Girls nĩgetha twanjie mĩhang'o ĩyo ĩngĩ ya tallying ya kura na kwanĩrĩra maũndũ macio mangĩ. Rĩu maũndũ marĩa mekwĩyumĩrĩtie mũhotire gũcobuate, tondũ kũrĩ na wanasiasa mekũnegenaga makiuga kũrĩ na ũici wa kura ũrathiĩ na mbere na kũrĩ na andũ mekũheanaga mbia. Rĩu hau Bwana Mbũgua no njugire atĩ watho ha ũrĩa ugĩte, na twĩna wĩyathi wa gwĩka na kuga maũndũ marĩa mũndũ mothe kwega kuga, no from where I sit tũgĩikia kura nĩ tũikirie kura wega, na kũrĩa kũgirie na wagagu nĩ tũgĩtũmire security agencies na mathi na mahota gũcokia thayũ. Tũtingiuga he handũ hahĩngĩcanire ũguo mũno, tondũ kura no cia ikio kinya thaa 11 na kwahingwo wega. Maybe tũrona wauga nĩ kũmwe nĩ marĩkĩtie gũtara nĩ gũka maroka, maybe kwĩrĩgĩrĩrwo kwanĩrĩrwo atĩ maybe mũhotani rĩrĩa egũkorwo anĩrĩirwo. Kũringana na watho ugĩte atĩ twanjĩrĩria kuonganĩrĩria kura tũgũciũnganĩrĩria kinya rĩrĩa tukĩmũiba, na
na ikiangalia hen process ya ko certify ati orosho twekanwa na uguo moro tallying center nitubangite ya tukona agents metha-ini ya returning officer nigetha o kura o ithanduku rioka tukarora na agents kana ithanduku riu no guo rimire kuria police station so igiuga hihi before the day ends tura expect no tuhote gukorwo tukirikia iro oni thengio muno kuria Mbugua wa kuria mucoki uyu niwe tarini ofisa wa githurano giki kinini gia tauni ya Narok na tauni ino ya Narok ni nyonire kuri na senta 15 na iri na ikirio cia kura 52 kuona kiki kia masiko de kiuma na sikirio 12 na nikio gukorwo na wagagu hanini tondu ndingi aria atongoria la maenda gucagurwo ni marona gituo kiu uri gukorwo na kura nyingi niwe ugikorwo maybe ugikorwo agitongoria nikirona gugikorwo na wagagu na kuona atongoria othe megwikinyitie ku amwe makiuga kuri na wici wa kura na ange makiuga gutire na nikio no tuguthi na mbere kurumirira uria rothe kurathie nikio tuigite kambi guku thukuru-ini wa iritu wa Masai Girls na reke njokio mwaro kuri mucoki kuma go kaunti-ini ya Narok njitagwo Wanyoike wa Mbugua. Thengi muno Wanyoike, ngatho cia mwanya.